Riri mihango ya utari wa maumirira ma ithurano cia wamurani wa kiama kia UDA uthiite na mbere icigo-ini itiganite cia bururi. Nyingi ciacio iria iragomeirwo ni ngũĩ kana mateta ma ũici wa gĩthurano. Kamiti ya kurunga mitugo ya kiama gĩkĩ nĩ ĩrutĩte mũkana kũrĩ arĩa othe marakuruhanire na ngũĩ icio icigo-ini itiganite cia bururi, ĩkĩranĩra kũmatacũkĩria makinya marũmu ma kĩwatho. Kamiti ĩno yanĩrĩire o thutha wa kwamũkĩra macokio ma muhuraniri giturwa kia useneta kaunti-ini ya Embu Norman Nyaga kuumana na gukorwo mwathĩte gwĩkinyia mbere yayo gũcokia ciũria ciĩgiĩ ngũĩ iria cieyumĩririe Embu na igĩcũngĩrĩria gĩthurano kĩu gũcererwo kwambĩrĩria. And we commend him for submitting to the party rules, the party structures and the summons of the disciplinary committee. We assure him that the committee shall be fair in its determination and in disposing of the complaint. And of course, whatever determination shall be made shall be supplied also to the other party organs. Nyaga gwathĩtwo gwĩkinyia mbere ya kamiti na hamwe na mumbunge wa Mateta John Mushiri na MCA wa guthukio Margaret Kariuki, arĩa mang'athirie gwĩkinyia mbere ya kamiti ĩno ĩrĩa ĩhĩtire kũmatacũkĩria makinya marũmu ma kĩwatho. With regard to the complaints made against John Mushiri and Margaret Lona Kariuki, they did not honor the summons. The summons were duly served as provided and prescribed by law. They did not file a response. They have not responded in any manner known in law to us and to the committee. So we shall proceed to make our determination and our decision on that complaint based on the material that has been filed by the complainant and the material that is within the custody of the party. Maya nĩ ũrĩrĩ gwatinda mũrũrũngano na nditimũrano nene ceceni-inĩ nene ya ũtari wa kura cia gĩcigo mbunge kĩa Laikipia ya ithũĩro, thutha wa ateti arĩa marethaga tigiti wa kiama kĩa UDA kwaga kũiganĩra na maumĩrĩra ma gĩthurano kĩa wamurani mwena ũcio. Ciĩko ta ici kamĩtĩ ĩno ĩkĩranĩra kũimũrĩka na gũtigĩrĩra arĩa othe makuruhanĩtio nĩ mang'etherwo nĩ watho. Maumĩrĩra ma gĩthurano wodi-inĩ ya Gĩthĩga nĩ mangĩ marehire warĩ mwarĩ thutha ũrĩa ũratongoretie na kura 1351 gũtangathwo arĩ namba 3 nake ũrĩa ũranyitĩte namba 3 na kura itakĩrĩte 100 aratangathwo arĩ we mũhotani. Ndeto ĩrĩa ĩcũngĩrĩirie ndũgamano ĩno. Ndĩracagũrwo na kura 1,351 nake namba 2 aracagũrwo na kura 1,256 namba 3 aracagũrwo na kura itakinyĩte 1,000. Tũtingĩtĩkĩra namba 3 tuĩke atĩ no kũheo certificate. Hatuwezi kubali. Hena maũndũ maingĩ mũno matanakinyanĩra ũrĩa promise ya kiama kĩa UDA kĩaugaga atĩ nĩ gũgakorwo na gĩthurano kĩa waragania, gĩthurano gĩtagakorwo na ũkora. No ũndũ ũrĩa wakũgegania mũno nĩ atĩ gũkĩrĩkĩrĩra kana maũndũ marĩa maratindire ituo-inĩ ciothe cia gũikania kura kando na andũ gũkorwo maumĩrĩte andũ anini, nĩ kũragĩire na ũkora wĩ kĩrathi kĩa igũrũ mũno. Gĩturwa-inĩ kĩa ũmbunge na kĩrĩa kĩrarĩ na ahĩtanĩri 7 arĩ hamwe na Kamau Kamatu, Nyoka Finjehia, Onesmus Karenge na Mugomaina, othe nĩ mareganĩte na ũhotani wa Wachira Karani makĩenda gĩthurano kĩu gĩcokerwo. Laikipia hakuna uchaguzi ilifanyika ya ukweli, na kama unataka tukusaidie kwa kukupea kura, turudia uchaguzi mara moja. Ngirivotera Kameme TV, Jitago Mohura, Wagunya.